kira ona ungihingura ndukari kana uhingure thokori ni itha magure kana mage kura matingikuraga koguo uragikara hau wiirite niki anza na Ngai ni eguturathima twina Lydia Muthe Jerry uri uratwira uhoro wa tumia na uigithia na mwisho ni egutwira atiriri mena migunda mwena uriku no mbere ndaya tombe tumenyane na Lydia Jerry tumenye aumire ko. Good morning girl. Good morning too. Kohana atia kwega fio kwanyu wauma mwena uriku na kurairie atia turairio wega na twakiara huko wega turacokeria Ngai ngatho muthenya umwega ngumite mwena wa Kasarani handu hetagwo Santon na ni ndiraikena muthenya ni gukorwo guko na Ngaicokeria Kameme TV ngatho nyingi niguo karibu sana tutie twaikara thi haha nawe niguo ni muthenya no ni utwiragira ni ndimwiragira muno karibu thank you very much ndo mageithia haha umere ritwa riaku kuria umite na niki wikaga nigetha twambiririe kamera no ibere yaku. Thank you Ageci he maritwa njitagwo Lydia Jerry wa Ngamao nyumite kuria Njeriro kuria Karatina Mathira kundu kuria kwa Rigathi na guikara ngikaraga guku Nairobi mutaa witagwo Santon kuria Kasarani na ndutaga wira wa real estate ndutaga wira na kambuni itagwo Wisdom Properties tukoragwo ku Kasarani na tukitinangagia migunda tukendia tukaruta title tukenderia andu na kuria kwa Rigathi waciarirwo ni ithe na nyina wao njiarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Mr. Peterson Ngamao na my mom etagwo Ana Waithiege ni mageithikio haria mari nije ni maranjirorera kuria Karatina kundu gwetagwo Karura ukiuma na keri hena my first elder brother etagwo Tony ageithike na uria riu munini kungira etagwo Eric thiini wa kurerwo gwaku ri niri ungiririkana kuomite muno na hihi vision yaku riria wari kairitu ri ugitucokeria kiuria kiu ri weciragia ungienda gutuika ki kenjugi atiriri Wangeci unini-ini wakwa kana ngikura ri ndiri na handu ndonaga uhoro wa gugakorwo ati ndi mundu wa real estate ngikorwo biacara-ini kana ngakorwo ndi mwena-ini wa real estate actually na mwena ucio wa gwitũ wa Karatina ri gutikoragwo na wari wa migunda kana ni andu a macani ni wikwa Rigathi ni andu a macani uguo gutiri uhoro wa migunda tutikoretwo ati we exports na migunda minene no riu ri ndingĩciririe no uhoro wa gukorwo area-ini no ni ndagikoragwo na mwihoko ndigatuika nazi ndigatuika ndagĩtarĩ no Ngai nake agikoragwo na mibango iria agikoragwo atwigĩire thiini wa kurerwo gwaku ri Nairobi mwari na mundu mwaceragira kana mwakuiguagira ngathĩti-ini actually ni ndina my aunt uria she's my second mom ni sister ya my dad thaici USA na githiki ari kuria Seattle papa wanyu sister ya my dad ucio ni my aunt ni my second mom ari guku Nairobi hindi ona ngiciarwo na ngirerwo nwanyita tondu we mukuru wa my dad riu ni muka gucera gwake ni twokaga gucera gwake thaici ari USA Seattle na mageithike tondu nje ni maratwirorera papa wanyu ni mwega tuiguagira story cia Nairobi ngathĩti-ini no woka Nairobi ria mbere ri wokire gwika atia ndoka Nairobi ria mbere ri ni ndari na kioneki ndarikia cukuru ri ni nguka ringi guthie college guthie university of which ndiahotire guthie ndarikia my high immediate ndarikia high school ndambire ngiruta wira ngicoka gucoka guthie thukuru baadaye no riu ndagiokaga o riu no akirikia cukuru no akiona no muhaka ugioke ucera ukiona nge Nairobi na ugicaria wira wakwa mbere Nairobi wari uriku Lydia wira wakwa wa mbere ndarutire supermarket as a cashier wewe wali mdozi cashier ucio nigo wira ndarutire that was 2008 supermarket yetagwo Esajo supermarket hara Githurai that then yetagwo Esajo no thaici gitagwo Stanmart wathi ni guthomera no ti guthomera tondu wira supermarket ngwiciria ndugithomagirwo no ni ndakire na basic knowledge ohoro wa sales na marketing no ko ndiagithiete college gugithomera wira ucio but ni ndakire na gwiciria na that basic knowledge ya wira kanitato wanyu nitaito
rä rä å ragä Nairobi å menye å rä a gå koragwo. Wendirie supermarket for how long? Nä ndendirie supermarket nginya 2010. Ala. Nä ndendirie 2008, 2009, 2010. Warä hagwo? Mushara ngiri 6. Hĩndĩ ĩyo ũraikara gwa tata wanyu? Hĩndĩ ĩyo ndĩraikara gwa tata witũ. Okay. Na rĩu ngĩcoka ngiuma rĩu supermarket tũkĩmenyana na mũthuri wĩtagwo Isaac Kuria Njagi agĩthiĩ Kĩharĩ arĩ na mũtumia wake arĩa tũkoretwo nao nginya kahinda-inĩ gaka. Na twamenyanire nao mwaka-inĩ ũcio wa 2010 na tũgĩtuĩka anjĩrĩirie kambuni 2010 na ndangĩanjanĩrĩria nake hau na tũgoka tũtwarithanĩtie nake nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ici kambuni yanyu ĩna mĩaka hakuhĩ 10? Ĩna mĩaka 10 no njuge tondũ twanjĩrĩirie 2010 na 2020. Nĩguo. No mũgũnda wa mbere Mr. Isaac Kuria Njagi akĩgũragũrire 2008 2009 nĩgetha kambuni rĩu ĩbuatĩrĩre rĩu yũke 2010. Yes, na twanjĩrĩirie na mũgũnda. Wambĩrĩirie wĩkĩ? Yes. Wambĩrĩirie wĩkĩ? Ndanjĩrĩirie ndĩ secretary na sales lady na hĩndĩ ĩyo ndakire wĩika office tondũ tũtiagĩ nĩ twakĩkoretwo twakĩanjĩrĩria. So twakĩanjĩrĩirie ũguo a humble beginning na rĩu nĩ twaicokia ngatho nĩ harĩa tũgĩkinyĩte. Nĩ ũgũtwĩra mũgũnda wanyu wa mbere warĩ ũrĩkũ na nĩgetha tuge hihi ũhoro ũcio wa gũtuĩka wĩ mũirĩtu thĩinĩ wa sales ya mũgũnda ũkoragwo hana atĩa na mũcemanagia na mathĩna matariĩ atĩa nĩgetha mũtwĩre mũkoretwo mũkĩhota kũrũgama atĩa kwa kahinda ka mĩaka 10 na nĩguo kambuni ciũkĩte ikagwa igatunyana na inyuĩ no mũrathiĩ na mbere. No tũtanathiĩ na mbere na Lydia ngorwo ngĩkũririkania ũhoro wa Penta Mabati. Nyumba ni mabati nayo mabati ni Penta. Penta magakiura ni kambuni ikoretwo ikiheo Excellence Award. Excellence Award 2019 ni kuga ati mabati mao ni mathuthuritio magekirwo kabiro na makonanio ni mabati maria mega mangitega mai na mai matigakorwo makirwaria andu. Ni ukuririkana kuri mabati meragwo ati ni maratuma andu magie murimu wa kanja anga mathondeketwo mahana atia. Penta magithimwo magikirwo kirore ati nimo mabati maria matongoretie thiini wa Ngoga na makiheo Excellence Award 2019. Riu ni magikurite muno tondu mena mabati matiganite. Mena Penta Tile mabati, Penta Long Tile, Penta Box na Penta Curve. Na mokaga na marangi matiganite. Ni urathi kundu gwakitwo gakiona kwina nyumba thaka mau mabati wonaga ni Penta mabati. Ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku. Tigutinda tinangitie mabati ugakoraga mundu ageire mabati ni mathukire fundi ni akiri ati ni agurire micumari kuria gutatarie ni atinirie oru. Penta mabati maheanaga makuheaga githimi giaku kana umaheaga githimi magathondeka mabati ati gutire ona ibati rimwe rikura. Na riu kindu kiegana gia fatani atiriri wagura mabati maku makurehagira hakuja mategũkũrĩhia transport kana wiku riu marenda ũrĩhe 50% deposit na icio ingĩ mabati ni makinya gwaku ona matiragwetia mbeca ciaku ciothe marenda ũrĩhe 50% icio ingĩ waigirwo mũrigo gwaku nyũmba ũkaneana gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ta ũyũ otiga Penta Mabati. Nigi no ũrĩhe na installment nginya ũkarĩkia na warĩkia otoguo ndakwĩra wanakuletea mabati mpaka kwako nyumbani. Mahurire thimu na nigetha mwaranirie namo nao na nigetha makurehere mabati maku kana wambiririe kuriha mabati maku. Namba yao ya thimu ni 0700 duoe ona beno tondu Ngai ni arakuhe gwaku nyumba na unegere murato cio waku uraka cia gukomborithia na gwake mucii. Namba yao ya thimu ni 0700 883399 0700 883399 na no mandikire kugerera sales@pentamabati.co.ke sales@pentamabati.factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati nayo mabati ni ya Penta. Tugithii na mbere kwaraniria na Lydia na nigetha korwo agithii na mbere na gutuhe mwihoko thiini wa muturire muno no nyende gu push atumia ukirai toginyo heo besha. In fact thiko ici gutire mutumia ungiikara thi aheo besha ni muthuri ni uteithiririe muthuri waku nigetha mukorwo mugiaka muri hamwe. Na riu thiini ukiambiriria wi ta muiritu wari supermarket riu ukiingira ningi kwendia migunda. Yes. Challenges iria ikoragwo kwe wita sales lady wa migunda ni iriku? Na hii mugunda waku wa mbere wendirie ri na waiguirie atia?
reke njuge atiriri Wangeci nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Mũgũnda wa mbere kwendia warĩ Juja Farm na hĩndĩ ĩyo twagũraga mũgũnda na ciringi 500,000 mũgũnda wa ĩka 3.25. You can imagine. Mũgũnda ũcio thaa ici in a period of 10 years turagura thaa ici na milioni 8. What? Yes, that is how fast. Kuma 2000? Kuma 2008 2009. Mũgũnda Juja Farm twagũraga mũgũnda 3.25 acre tondu mĩgũnda yaku ĩkoragwo ĩtinangĩte 3.25 acres. Twagũraga na ciringi 500,000. Icio nĩ mbeca iria cia kũgũra ka plot ka 40 by 80 thaa ici. Ona gatiraigana no kerwo ongerere no hĩndĩ ĩyo ũngĩagũrire mũgũnda ĩka 3.25. No thaa ici mũgũnda the same land, the same location o hau turagũra na milioni 8. What? Yes. So na hĩndĩ ĩyo na ithuĩ tukigũra mũgũnda wa mbere tũgĩtinangia na andũ arĩa magũraga hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kũrĩa matinangĩrie mũkamenderia kĩ? Twamendagirie na 50,000 tukamenderia 50,000 60,000 na nĩ ndĩragĩcokeria ngatho arĩa makĩgũrire kahinda kau tondũ nĩ kũrĩ na andũ twendeirie mĩaka ĩyo na nginya thaa ici makĩrĩona broti ciao na nĩ magĩcionaga na nĩ ndĩrenda kũma appreciate nĩ ũndũ wa nĩ makoretwo mokĩte na ithuĩ thabarĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo andũ matiekĩrĩire thĩinĩ ũgũri wa mĩgũnda nĩ mwarĩ na mwakoragwo mũhande na ihinda rĩhana atĩa rĩa kũiguithia mũndũ bata wa mũgũnda? Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa twendagirie hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ andũ arĩa mena roho wa investment thĩinĩ wao tondũ nĩ kũrĩ Wangeci mũndũ ona ũngĩmũtwara kũ as long as kamũgũnda nĩ kega na kena taito ndangĩgatiga nĩ tondũ nĩoĩ bata wa mũgũnda na nĩoĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda ũteaga. Bata wa mũgũnda nĩ ndũ? Bata wa mũgũnda rĩ mabata ona tũngĩtua kwarĩrĩria tũtingĩrĩkia but just to mention a few mũgũnda nĩ mwega nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu kĩa mbere na kĩa bata mũno ndakorwo ndagweta nĩ appreciate-aga no anyita nĩ wongagĩrĩra ti ta ngari atĩ Wangeci ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ showroom ũgũre ngari rũciũ rĩ kana next year rĩ wĩcirie kwendia ona ũngĩkorwo ũmĩndirĩte ngari yate rĩ ndũngĩmĩendia ũrĩa wagũrire no anyita no mũgũnda ũngĩgũra ũmũthĩ Wangeci ona wende kwendia rũciũ no ũthondeke mbia. Mũgũnda ũcio mwagũra wa mbere Juja rĩ mwatinangia rĩ ya mũtĩkire kahinda kaigana atĩa kwendia mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo kĩrĩa nĩ andũ nĩ makoragwo na ũgũri wa kahora tondũ nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo na ningĩ ario ũguo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora rĩngĩ ũhoro wa thitima gũtiarĩ bara itiakĩrĩ so friendly na ũgakora rĩngĩ ona maĩ matiagĩkinyĩte ũguo no rĩu rĩ andũ no makĩgũraga rĩu hĩndĩ ĩyo mwameraga atĩa tondũ andũ a Buroti mugaga rĩu thaa ici mũkũragĩra thitima twameraga ũguo ndĩrakwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda ũteaga twameraga ũguo ndĩrakwĩra thirikari ĩkagerera hau gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda ũteaga na korwo mũndũ no aigue na athikĩrĩrie na korwo no ũmenyo ũcio handũ ha kũiga mbeca bengi gũkĩiga mbeca bengi no wega no handũ ha kũiga mbeca bengi rĩ niĩ ndingiuga kaba ũige mũgũnda-inĩ gwitũ wisdom tũkũnengere kaburoti Wangeci ũndũ ũramenya atĩrĩ ona wĩna bata rĩ kaburi karaga no kũrĩ nyita no anyita na gũtirĩ hĩndĩ karĩ thiĩ thĩ karĩ karaga gakĩongererekaga. Mũgũnda wa appreciate for how long from when? Kũringanaga na rĩrĩ na area na location ta rĩu kũ Juja Farm nĩ kũrakũra na rate ya igũrũ mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ na proposed Greater Eastern Bypass nĩ njũĩ nĩ ũmĩiguĩte ĩrĩa ĩrauma kũrĩa irauma harĩa Daystar University irathi kanyitana na Garissa Road ni bypass hitũkĩtio nĩ thirikari map-inĩ ũngĩthiĩ kwa Map of Kenya nĩ ũkũmĩkora na nĩ iratuĩka no yanjĩrĩrie gũthondekwo anytime. Haya kwĩna ũhoro wa rĩrĩ Wangeci ũhoro wa barabara ĩyo tũrathondekeirwo nĩ thirikari yahingũrirwo just last week na irathi gwĩkĩrwo irekĩrwo lami nĩ moca-inĩ ũgwĩtwo HCR na nĩ manjĩrĩirie gũthondeka already kuma Juja Farm gathi nginya kũgwĩtagwo Athi na maũndũ ta macio korwo nĩ ta thitima nginya kũrĩa gũtarĩ thaa ici gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na thitima. Ta explain na mũgũri tondũ kũrĩ hĩndĩ ndaikarĩte na mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ handũ ha kũgũra mũgũnda Nairobi kaba kũgũra kũndũ kũraihu kũrakũra tondũ mũgũnda ũcio kawendia goro gũkĩra ũyũ wa Nairobi as in mbeca iria ũkagũra citigakũra tondũ already nĩ kũdevelopete Nairobi. Ta tu explain ra ũhoro ũcio. Ũhoro wa Nairobi rĩ reke tuge atĩrĩrĩ kwĩna Nairobi town
kwina estate tari kuria ngumite kundu gwitagwo Kasarani na na kotikoru no kwega no ri kundu ta Juja ri ni area iria cirigiceirie Nairobi nwanyita uguo kundu kuri ona wari waku gatiriri kuri na kundu andu mangithie na maikare kwa uingi gutire bado na muhatikano uria ungirwa atiriri ati cia citire nake ati no age cia ciekuo na utikire na muhatikano ucio wakugiria cia cikira appreciate uguo ungithi ugureta hau Juja farm ni hakuhota gukura na ihenya ni tondu andu ni marathi kwa uingi tondu kwina space kwina enough space ya kwa accommodate andu ara maragiuka thiini wa wendia wa mugunda ta muiritu ni ukoranaga na andu mena mbeca nyingi muno na ni gugikoragwo na uhoro uyu wa gwiciria mundu no oke na kuwe na thii nawe tondu ni agura mugunda uhotaga te kuiga relationship ya client na yaku na mutigakorwo na rumena no kamuhe tondu nduriaga mikora niguo uhotaga te ta mutumia ku balance leu gwekaga atiriri muthenya uria mwacemania na client muthenya wa mbere ri tadu ni ndagutangathira mugunda ucio na ni woka the first impression is very important how you present yourself ugo niguo mundu ucio ngia gukuoya uria nguka biceria nguruta hari weri ugo niguo kunjoya ugo we woka tari muguri woka kuri Wisdom Property uria ngukuoya rita ria mbere ri ugo niguo kunjoya na riu kiria gitumite hote gukoro uikarite kahinda jikarite ihinda riu riothe ri ni gukorwo ati you stick to your profession bana ndi haria kwendia mugunda uguo no gioka migunda iri no anyita uguo gioka haria ri biceria ngukuonia ni egutuma tutwarane wega na uke ugure mugunda turikio cio ugure ongi turikio cio ugure ongi turikio cio tondu ni it's a continuous process so it is just about na kuri mundu tendaga kumenya kana ndurendia mugunda kana represent uri represent matimakagari no mari kwira nduri hotagati ku divert riu nake mundu ucio umwalagiria in a good way undu ta ku offend mundu na ukakimuonia wi hau nigetha urute wira na ni andu mahianite no anyita ukamuhura stopper riu ri mathina ma kwendia wa migunda ni mariku tondu o wira ndwagaga maundu uritu wagu uritu wa kwendia mugunda ni uriku like to be frank and very sincere wangecire ndingiuga ati kahinda kau njikarite hau ri ni kuri na mathina ndingiuga ati ndaririe mathina ati marito no gutikiagaga twe challenges na one of the things ndingenda kugweta ni atiriri ni kuri na andu ukoraga ni twenderia migunda tari wacio ndagweta twenderie 2009 2010 2011 that's a long time niguo no riu gakora mundu agurire na agicoka agithie no anyita athie ri ni atiga na ni athie mugunda uri ari ni urabatara kurorwo ni tondu beacon ciekuo ngikuonia tha ici kwina beacons no beacons icio ri tugikira na surveyor ri tutikienjagira muno so ni cithiaga na tondu no kuraura ni kuri na ngari cirahitukira kuria ni kuri na ngombe ni kuri na mburi na ni kuri na andu ni cithia cikauma riu gakora ringi mundu ni agura na ni athie shughuli-ini ciake no gakora riu agacoka guka thutha miaka iyo 5 wangeci ni wanyendirie plot ni ndirenda kumenya plot yakwa kuriri of which mundu ucio ni angiokire airige kamugunda gake kana tubiko ni tu acokererie wega undu ona angioka ona miaka 5 ri ndagatinda githumbuka muno kwanjiriria gucaria surveyor so ni ngoretwo na kaundu kau ga challenge ya gukorwo kiguithia muguri ati ni jukumu yake agura mugunda na mwarikania tini njikare hau ati ndimuroragire niwe oe ona kikinya wira wendia wa mugunda wa mwendia wa mugunda uthiragira riri ni twendaniria ni twagera makinya maria mothe twagirirwo ni kugera na ni twarihana na ni twarike ni ndakunengera document ciaku na ni wanengera mbia ciakwa uthiragira hau riu hau hangi hakuga ati thutha mwaka ni woka no okay no ngigutware ngikuonie ta office ungioka office tutingia gugutwara no ni twencourageaga mundu okorwo no uhote iriga mugunda waku ona wagura iriga kana wikire beacon kana ona wacina hwairo gathia kurora yes
mundu akigura mugunda ri kuri na mundu kuri andu makorwo na wendi wa kugura mugunda muno no agakorwo biacara ciao ni ngunderu kuri mundu wina gatuka kuri mundu wina gathoko kuri mundu wina tuira tunini ni turona andu mbeu nini makienda kuigithia muno ungibangira mundu ucio atia ungimu advice atia nigetha one day ona kia kao ni mugunda no nyende kuhinyiriria atiriri Wangeci andu aria mundu arona ta kugura mugunda tari undu munene to tangihoteka iguragwo ni itonga gutiri mundu utangigura mugunda kawe wa boda boda kawe wa nie ndina customer nyendeirie thoko ya Githurai aingi tangihota gutara thoko ya Githurai no akora mundu akua nona marigo na mikokoteni aingagiriria andu marigo mauma Meru moka makinya akaingiriria andu ndina magurite no kona mundu ni kwitikira no kenda ofisi yaku ire uraruta tondu niyo yaku tondu ofisi yaku ndingituika yakwa nwanyita ugetikira na gutire mundu kana ni miaka kana ni wira uri uraruta hatire na magiri hatire mundu wa mukokoteni ari hagate no wiki atiriri hena njira ciganona ngugutariria Wangeci ni kuri na andu manyitanaga mukanyitana atimia mukanyitana nake airetu mukanyitana airetu to bash na baby shower no munyitane airetu mufomu group yanyu na mugiaterere muri sevaga kina besha ciganona omweri weekly kana uria mukuiguithaniria na mwakora at the end of the day ni mwarikia kugura kia kimwe mwagura igiri ni mwagura ithatu tondu kera ukamuingi ni koyaga ndiri mutumia heagwo gitio niki ukakora itanathie hau hangi Wangeci ni ukoraga ringi mundu na ni araingira sako ukaingira ringi sako ringi yaku ni sako ni andu ni moyo horo wa sako gathi ukaigithia ukoya karoni nwanyita ukasifo no ko ni meri 3 ukoya karoni ukagura mugunda na ringi wathi ukoya roni uheo ringi maita 3 kana maita 4 no ukegwito angikorwo nduri na sako in mind to qualify ithu tutiri na sako no to qualify kuri andu aria makigurite na sako to qualify uthio cefia no ko ni mieri 3 thutha haure ukewiki atia woe karoni na ningine tukoragwo na payment plan very friendly nitwetikagiria mundu kuriha kahora no ukena a certain deposit ya tukuiguithaniria alafu kuma hau urihage kahora njuririe uhoro wigie uguri wa migunda thiini wa namba iria wonete ri ni amaragura migunda muno ni atumia kana ni athuri reke njuge tha ici atumia meyukiriirie muno the biggest number a customers iria ngoretwo nao ni atumia onokorwo na wathuri ni maraginya na muno matigakihitukwo niguo ungienda kwariria mutumia ungimwira atena nigetha ucoke utuire mwina migunda kuna mundu angimuona atia mutumia uria urathikiriria muthenya wa umuthi ndingienda kumwariria na ndimwire atiriri migunda mahinda mathite macenjetie na riu ti hindi ria tugaga ati migunda iguragwo ni athuri Nwana ona ithuire tha ici riu ni twiyukiririe tumenya atiriri ona ni no na ndina muthuri nyumba ona itari no ndiyukiririe na ngure kamugunda ni undu wa rucio niguo mwina migunda kunako Lydia twina migunda kundu gwitagwo Juja Farm Athi na migunda yo turaheana na bei very friendly prices ya 500 450 that is 40 by 60 twina 500 that is 40 by 80 na twina 550 that is 50 by 100 kundu gwitagwo Juja kugura igwa fara lami iragera ya kuma Juja guthi ginya Thika Garissa Road na ni kundu kwega ni kuri na andu magurite twendeirie magaka mari okou na wona twathie site visit tone nitukona thiku ya wikiri ni tuheanaga muthenya umwe wa site visit tukamutwara mutakuriha na mwathi ni tukumũceria tukamutwara nginya kuri andu aria riu twendeirie na magaka na maraikara ku so you are able to kwaraniria na mukahota no mundu aiguite kuma another party no geredia ni kwendia redia no riu aiguite kuma kuri Wangeci nyendeirie na agaka mundu ni ahota gu create that confidence twina migunda ngi kundu gwitagwo Kitengela town ku niko twanjitie tugioka Juja Farm Kitengela yake ria hau kabere na ni turagicokia ngatho twina Kitengela town mundu ngienda mugunda wa commercial twina Kitengela town just next to Kitengela mall kuligania na Kitengela mall hau hena mukaweta 411 twina migunda hau na kuri na Isinya andu aria me mwena wa Rongai Gong mathie Isinya Kitengela twina migunda mwena wa Isinya ihutitie tarmac new pipeline load yes riu ri mundu amuonaga atia
twina ofici headquarter haha University Road, University Way borithi borithi ya Central Police. Kwina nyumba hii hau itagwo Windsor House iri hau bridge-ini utanakinya Nairobi campus hau. Twina gorofa Windsor House, gorofa ya gatano, room number 1. Twina ofici hau, that's the main office. Twina ofici ingi kuria Kasarani, wahitoka borithi ya Kasarani, ena supermarket. Nyu muthia o borithi-ini. Borithi ni ndo wa security. Ndo wa security ni ndo amenya ora migunda nago ni rafatara a lot of security. So twina ofici ingi hau wahitoka Kasarani police station, ena supermarket yetagwo Power Star. Twina ofici ko iguru. Ale matangiuka ofici. Ale matangiuka ofici ri, twina namba ya thimu ya ofici ya magitukinyira nayo, na namba yo ni ngumithoma haha ni 0714 28 27 52 0714 28 27 52 niguo ndimiuge na gikuyu kifugu 7 1 4 2 8 2 7 ithano 2. Leo tunyite bado na namba ya 0703 669 694. Ungihora na bishu ciere niguo ni gutunyita na ni thegio na murehe gitangatho nigetha kimenyeke kundu kuingi tunguri gitinda ngimera ngamathomera namba nigetha mamenye niguo amwe mura akurathime ndirenda ugeithia andu eri tu kana tatu nigetha mere bye bye. Okay. Sawa, ni ndirenda kugeithia mami witu na baba witu Mr. and Mrs. Peterson Ngamau Gatundu. Shosho witu na guka witu ne ndamageithia mutumia nyendete kuria Kirinyaga nyina murimi ni ndamugeithia geithike ni ngwenda kugeithia ni ngwenda muthuri waku reke njuge thaici ndari aroka no ndikiria maru-ini yeguka niguo ni ngwenda kugeithia andu a River Road, John Njuguna, Mary River Road, ajoria othe a textile industries kuria River Road ni ngwenda magithike na ni ngwenda kugeithia mundu wothe we mwiroreri wa Kameme TV na mundu wothe uratwirora muthenya wa umuthi ni ngwenda magithike. Thank you Lydia, ngai moyo kurathime na ni tuguka ndaigua migunda yanyu ni friendly na kuria mwena wa Juja koguo mundu no ake hau no kage mucii munene wa Nairobi na thogora wanyu ni mubashirire. Thogora ni mubashirire na watu agwaka wa Ngeci ukuria Juja farm uhoro wa miako gutire stress tondu okoro ni mahiga kagwato cirio hau kware hau ya Ndarugu. Thengio muno Lydia ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithwe na ndiyo niki gitumaga athuri makorwo magitigira mundu muiritu uroneka ni aramenya uri ari ndia ni muiritu mwega akorwo gukunengera director witu witagwo riri etagwo Wamura haha ni getha mwaranirie riu ri Penta Mabati Factory. Thank you, God bless you. Na viewing na viewing ya nituheanaga viewing free twina viewing ya Friday, this coming Friday mundu ngihota guka ri no tucemanie hari ya Juja town tuthi twore migunda iyo na nituri na ndikariganirwo nituri na discount. Riu ri mau mothe ri ni ugaturehera itangatho-ini nigetha mwiru kuga mothe ndongihota kuga mothe haga discount ni wahota kuga mothe na tonu wa mahedi namba ri ni umukumera. Thank you muno Tuma na Lydia na nguririkane horo wa Penta Mabati Factory na nigetha uthie na mbere na gukorwo kigwatira gwaka nyumba yaku na mabati mega mahetwo Excellence Award 2019. Mabati maya ni maya Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na ni mega mena rangi urio kwenda na githimi-ini kiria ugukorwo kienda kurehagira murigo wa mabati maku nginya hari uri ukuriho 50% icio ingi makuigira mabati maku ugakorwo ukinemariha besha icio ingi ndendo mahorire thimu na nigetha munyitanire nao 0700 88 33 99 3399 nige no mandikire kuhitukira sales@pentamabati-factory.co.ke magakwira atiriri Penta Mabati, nyumba ni mabati nayo mabati ni Penta. Tugathie haraya ni turacokererie tuthie turumeni na nigetha tukorwo tukimenya uria matura-ini gutari ndukaneire na ndukanemene amuka hii dunia ni ya sisi wote no kiguoya gituragio kia mucii no tugutonga in Jesus name. Titagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua.
Excuse me, neithua cio kuo orenge chibi guku thoko ya how low jetagwo Gisingizia aka mutu wa nduthi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya